What should we do? Mugururio wa kuhurana na ciiko cia ngukumio ithite na mbere kuhithuka kambuni ya maguta ya Kenya Pipeline uthire na mbere umuthi kuria maafitha mugwanja makinyire igoti-ini na kuhingũrĩrwo thitango. Mugwanja ya makuruhanĩtio na kungumia muigana wa ciringi mirioni 661 rũhonge-inĩ rwa KPC mwaka-inĩ wa 2014 na iria ciabatie kuhuthika harĩ ũgũri wa tũmacini 58 twa gwĩkĩra ndege maguta. Mugwanja megũtanyĩtwo gũkorwo marĩ amwe a maafitha 18 a KPC arĩa megũtanyĩtwo igoti-inĩ umuthi. Indi 11 ao matinekinyia gwĩtĩka thitango ciira-inĩ ũyũ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie igoti kũruta warandi ya guikio ngono kwa 11 aya, na arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ murugamiriri munene wa KPC Kiprotich Tanui. Mugwanja aya marekereirio na bodi ya ciringi mirioni 2 mbeca baribari na ciira ũyũ kagwetwo mweri 22 wa Januari mwaka ũkĩte. Ihinda-inĩ rĩu minista wa ũgima wa mwĩrĩ serikali ũkĩniamũrĩte Latif Shaban na Jacqueline Kitulu gwĩkara bodi-inĩ ya NHIF gũkũ akĩĩranĩra gũtigĩrĩra mĩhang'o yothe ya NHIF no ĩgũthiĩ na mbere. Ũndũ ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ maabitha angĩ erĩ a NHIF makinyĩrio igoti-inĩ ũmũthĩ na kũhingũrĩrwo thitango magĩkuruhanio na kũra kwa mamirioni ma mbeca rũhonge-inĩ rũrũ. Kaunti-inĩ ya Kisumu maabitha rũhonge rwa kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ EACC macũngĩrĩirio kũrekereria ekwĩrwo atandatũ a bodi ya irio nyũmũ bũrũri-inĩ NCPB thutha igoti rĩa gũthikĩrĩria maciira ma ngukumio mwena ũcio kwa gũtabania cikaro ũmũthĩ. Atandatũ aya marekereirio na bodi ya borithi ya ciringi 100,000 na matanyĩtwo gũcoka igoti-inĩ mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Iribotera Kameme TV, njitagwo Maciira wa Gunya.